Murugamo wa kaunti ya Kiambu hari riboti ya BBI ukamenyeka wega kiumia turarora riria arugamiriri a WADI maratanyo gukanahetukia itua riao ndurumeni ciothe riu ikimurika kaunti ino iria iri wingi wa andu na iria niyo nene muno hari kaunti ciothe cia Mount Kenya kuna niyo kaunti iria president uria uri wathanine Uhuru Kenyatta aumite. Giki gigakorwo ari githimi na kigeranio kia mbere ya kuona kana mucemanio wa president Uhuru Kenyatta kiume githiru thigiri-ini munini wa iregi uria uri mwena wa Sagana kaunti-ini ya Nyeri na atongoria kuma gicigo-ini giki ni wari na umithio kana hihi kiukanio kia uteti kire githegetwo ni munini wa president William Ruto na Batoni Ndegeni ya riboti ino ni kianjitie kwiyarira. Gavana wa kaunti ino ya Kiambu Dagitari James NYORO arauga arugamiriri othe a WADI ino ni maiguithanirie na mugambo umwe ukanahetukia riboti ino ari ta njira ya kioneria kuri kaunti iria ingi iria iri gicigo-ini giki. Kiambiwa tujifiche katika constitution ili mtu akikataa kutupea pesa atatupea kwa sababu ya kuwa katika constitution, alafu tunasema hapana, watu wetu wacha tufikirie, wacha tainywe andu aguko komo mwambe mwicirie mwahe nini andu arabeka hwaine aya meiria-ini. Kwa hivyo hii kitu hii BBI nawaambia hawa tumekubaliana na tulikubaliana, waliambia rais mwezi huu watakuwa wamepitisha kama assembly hawa na mtasikia kutoka kesho. President Kenyatta kiume githiru nierire ma MCA othe bururi-ini kiheo kia ngari undu uria uronekana tari ihaki niguo mahetukia riboti ino no kuringana na NYORO riboti ino yukanite na moguni maingi akiuga kwa muhiano kaunti-ini ya Kiambu iri wika igukorwo ikigwatiro icigo ingi ithathatu njeru cia ubunge undu uria gukorwo giteithiriria muingi gukinyira ni motungata ma thirikari na njira huthu. Kuete mbeca iria ikarikia thoko, iria ikarikia thibitari na iria ikarikia nasari na riu mwina thiri iyo koguo tukinyira wa BBI tumehetukie na tumeuge mukono na tutige kuheo siasa cia gucokio na thutha. Tũraigire ihinda nĩ ikinyu mundu iye wĩra wake gũtirĩ gũkama na thara wene akomĩra nĩ wa kaunti ũyũ nĩ wa kaunti na nĩkĩo twĩ haha na ngavana tondũ nĩ tũrakena nĩ wĩra ũrĩa ũrarutwo thĩinĩ wa kaunti itũ ya Kiambu. Njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa BBI mutige kuhenio hitukiai BBI acio murona makianirira maranirira tondu meitithia maretha wewe mwana nicinikio gatigwo nao haki yaku thiini wa BBI tondu noho mwana waku angithomera mbeca cioka matura ciana citu ithome. Aritia owari mwena wa Kirima Mbogo gicigo-ini kia ubunge gia Thika agithurima tabarĩra cia uthii wa nambere na kurioete mweke ucio kuhurira thirikari ya KEDEF akiuga muingiri ni ugukinyira ni tabarĩra cia uthii wa nambere kuona ni marikitie guthinga mahoro mothe ma ungumania kuria mbeca cia muingi iroragira. Hii barabara hatujatengeneza ili mupitie hapa mguu. Unasikia? Tutinaka atenegeza mugerage atenegeza mutikagie ndoro. Twakite haha nigetha mutwaragire ngari. Koguo turenda mutoke. Turenda mugure ngari. Turenda mugure bikibiki. Turenda mugure tuktuk. Mugerage bareno. Ino ti akugerwo maguru. Oho gavana oni ateneire mathire mothe ma licenses ma mwaka muthiru akiuga eketie ogwo kumana na uritu uria urehetwo ni king'uki gia COVID-19. Mundu wothe we biacara-ini uri utarihire single business permit mwaka ucio urathirire ndagetio single business permit arihe ya mwaka uyu iweke atigane nayo. Ngiribotera mohoro ma Gikuyu TV njitikaga Wambui wa Icugu.